Haya mapenzi. Kupendana. Amwiraga judu tagaja. You are my all. There was this guy who was complaining just the other day, by the way, and he made a lot of noise. Yes. Todwari mutumia ni ahikanirie na keikia mutumia wina kana muthurire wa ahikanirie keikia mutumia wina kana na muhikirie ena miaka 22 na agite kana ena miaka 18 kogwa ne kuga atia amuhikia na 22 Wanyita. Kogo ni mwana na miaka 4 years. Yes. He got married. Yeah. And the guy is now complaining. Why? He's making a lot of noise. Why? Because now that child is now has made him be called a grandpa. I don't know, man. I can't even know Petty. You see, where wa mwana na no yena mwana li. Do kila mathafu mako menya. No, the guy is 37. He's a very young grandfather. And the woman is 35. Yeah. Yes. Yeah. Yes. And the daughter now is 16. Yes. Yeah. And now has given birth. Yeah, there is a 1-year-old. I don't know. Kaguka katuetwo we. Naira that Jona ke dake hayokira mano mano na nake alumira makinya manyina no go ekundo gikore githakamaini ndungimenya otaraigua ukirwa ti kwanyu kwi mahatha ugo hena possibility mahatha magekatia makoneka makoneka kuri gutwika ati ni uguranite. Yes. The guy is making a lot of noise. Yes. Wagira ukarigwa atire what was the expectation? Yes. You see, na ina miaka 20 mina miaka 37 we guka ri wagu ukoro we bere muno. Yes. We 37 na we guka wagu ukoro we bere muno kitigaru ni opportunities cie kagatia ile haga thina tondu mwire twagitwika ati nage mwana ena miaka 18 ri ni kwa ringi no kon hindi arikia form 4 koguo meaning agu ukoro agicoka thukuru nigetha riu ahote gwikata kwibanga na kuri foundation ya muturire wake nigetha kinya ha 23 24 25 ri 26 yake atia arikia horo wa thukuru arikia ni ra thukuru okeke atia ahike thiru kuona no riu ukoraga atiriri ringi na ringi agia mwana teneri ndegucoka ki thukuru especially agikoni arikitie form 4. Yes. Koguo mere manu egekathia egakundera atori ngina ringi gathomo no gateithagia tondu mundu ni agithia agetio maratathi na ngiko ndukiriri no amenya raini ni aria mena mundu ngigithie nditiguo na no akihikia mundu uyu no amurehe thiini wa mucie waku agitwika riu no ukurarira tumundu twaku here and there hawai soko agitwika riu kira riu wihocetie piu kira gika hikura mirango yanyu ni kairetu gaka kagaciarwo muikia nako ukerutanĩria gathome wega no gongerera tũngĩ twĩrĩ wanyita ukambiria kwihurithania ni kwihurithania here and there tondu nae maica matigo ikarire wega ukambia kwihurithania here and there nona ugakihurithania nginya ukona kairitu gaka ni gakinya form 2 ukahete githomo kiria giothe kiega ni gakinya form 2 mwa ukaigua riu ningi ni watuo and you see there is nothing much you can do watuo tena mamu wao edi anagacoka kagia mwana gatarĩkĩtie secondary ukambia gwetha ũrĩa wa mwene wĩra ũcio ukenda tu kwenda kũmenya nũ wĩra ũngĩ ũtarabangĩte in this life kĩrĩa ũrekĩte tu you are trying to give them the best. Yes. Nĩgetha mũico rĩ ũkarwa kana nĩ mũkaima kĩ thĩna-inĩ o magĩikare wega yes no rĩu nona nĩ watuo
no ndarĩkĩtie thukuru yes na wĩna ciana ingĩ haha igĩrĩ koguo rĩu gũkorwo ciana ithatũ rĩu ũkambia kũrigwo atĩ nĩ nakũ tondũ rĩu rĩ ũmenya nĩ karehe kanua kangĩ goka na we nowe tondũ ũrenda kĩambĩtie gwĩthũkũmĩra atakĩambĩtie akĩrĩ na nĩ mwana akĩrĩ o ũroretwo igũrũ ũgaikia moko ũkambia gũka gũkũ kũramenti gũkũ social media ndeto ciaku ikahumbĩrwo nĩ ingĩ ũkorĩra ũkaga mũndũ ũngĩgũteithia ĩno rĩu rĩ sometimes by the way you see maũndũ macio ti maũndũ ma gũtĩkĩrwo oro ũguo but if korwo nĩ ũikarĩte wega rĩ mũthuri rĩ ho ndirona possibility ya gwĩtwo guka wĩna mĩaka 37 mũtuĩke atĩ nĩ mũikarĩte wega ho rĩ ho harĩ ona kaũndũ karahĩngĩcana guka maita maingĩ ũkaga na kũu 50 wambatĩte na kũu kuma 50 angĩkorwo nĩ mũikarĩte wega ũrĩa kwĩragwo gũikara wega ũikarĩte rĩu ũrĩa kwagĩrĩire na chararĩ yes kũringana na mĩtugo itũ ya especially ya Gĩkũyũ ũtaratibu ũkagĩra na kũu 50 no korwo no wĩtwo guka wĩna tũnyamũ twaku wĩna mĩaka 37 rĩ no problem ndũĩ ũgĩkinyia mĩaka 50 kana mĩaka 60 yes ũkĩhũra mĩaka 60 rĩ ũgakorwo wĩtĩtwo wagui mwana ũyũ agakorwo ena mĩaka 23 koguo nĩ mũndũ mũngĩnyuithania kana agakũgĩra wanyua nake ko aikarĩtie gũciare aciare ithe agĩgũciara rĩu ũkamenya tũkandĩrĩra gũkũ atĩ ndetĩtwo guka rĩa kerĩ ndetĩtwo baba mana ũcio no etwo baba mana angĩkorwo gĩa aretwo guka arĩ 37 ngai akĩmũkinyia 8 rĩ ndetĩtwo baba rĩa kana no wĩna tũindo rĩ ũgarũgaria atĩ wĩna tũindo njĩra ĩyo kamũtaratara kau kaingĩ rĩ gatingĩkorwo ho gatingĩkorwo ho tondũ rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ what happens nĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo rĩu mũirĩtu nĩ arĩkia maũndũ mothe rĩ nĩ athoma nĩ athiĩ university koguo ararĩrĩria ũhoro wa kũhikahuya na kĩndũ around 26 years nĩ tiguo 26 years nawe hĩndĩ ĩyo rĩ no korwo rĩngĩ wĩna 30 kana 32 ũgĩthiĩte mũno nĩ tiguo mwambe mũke mũikare mĩaka igana ĩrĩ mũkĩgĩa kana na 28 nawe rĩu wĩna 34 nĩ tiguo koguo mwana ũyũ agĩkinyia mĩaka 10 rĩ we wĩna 44 agĩũka mĩaka 16 rĩ we wĩ 46 ũkĩgĩtĩrwo guka hau no ũkue no hatinoka wega no nĩ ũgĩthiangĩte no rĩu 37 rĩ 37 is a crime scene guka 37 no aguo kũnegena gũkũ social media no koria andũ amwe kamahakoo mahana atĩa ũcio kana nyina wa mwana kana mwana no ũtarĩ na mũtugo you see the mother got the first child at 18 yes kuga nĩ arĩkia form 4 ũguo arĩkia form 4 ũguo yes akĩgĩa mwana na rĩo gĩkira wĩna mĩaka yaku 24 hau rĩ ũkĩona nĩ wamwenda na ũkĩenda na ũkĩenda nginya kana kau gakairĩtu na ũkĩoya twana twa tũirĩtu tũtirĩ thĩna gakahika ũgakahika we ũnengerwo mbũri na tiwe warĩ mwene ũnengerwo kĩ mbũri ũka mathabu na ũkongerera tũngĩ twĩrĩ na ithe mũtiakĩambĩrĩria thabarĩ ũkiuga gũthe mĩaka 37 rĩ nako rĩ ge form 2 gaciara kahĩ agũtua wamba kuona mbũri igĩthiĩ wamba kuona mbũri ciumagarĩte arĩ nawerwo nĩ nyina akwĩrire agĩkwĩra na rĩu rĩ kũringana ndĩrarora Wanjirũ rĩ Wanjirũ witũ rĩ nĩ mũritũ andũ endete o mwana mũciĩ arenda ndũngĩmũte na nĩ mwana ũcio rĩu nĩ ũndũ wa okire na nyina no nginya ũmũhe nginya extra care tondũ nĩgetha nyenda kae kwambĩrĩria gwĩcokia atĩ ũramwĩka ũguo kana ũramũmistreat nĩ tondũ nĩ gwa gũkwo nake no rĩu rĩ nake nĩ akira ona ndaragũtambũra we arehe kĩhĩ rĩu nĩgetha rĩrĩ kĩhĩ gĩkũgae ici ingĩ igĩkũgae okorwo ciarĩte ihĩ igĩrĩ na ndũĩ maingĩ kana kauga gwĩtaga baba kau no gagwĩtire baba kau
atagitaga mundu guka tondu ndu uria niacokaga thukuru maita maingi ona to gucoka thukuru acio angi othe maragugwita baba na kora ngi witagwo baba uigua nginya nyina ta kokenja gugwita guka nginya nyina kamwitaga Wanjiru so wega kamwita mami ketha nyina ritwa riake so wega kamwita mami riu we thiino mitio Ero akinya okora mukaroria iguru. Oi mwathani wanje koneke. Ukamuria gikombe giki, undu ungikieheria. Uria Kristo ekite. Ezo ndure uri. Ni arehe kanua kangi. Na nowe karorete iguru. Atiriri. Andu ndarathukuma. Na possibility ni agucoka thukuru. Yes. Kogo waturanira hari ruru-ini rwaku. Ni wagaturanira hau. Na ira mbeka 37 arume makarigagwo niki utanyua njohi riu kamera ndo ngithie kwira andu ndungira mundu utakire atire pride hau ya kwira mundu ati mwana wako form 2 ni arageire kana ni aranduire there is no pride. No, you don't tell it. No, you don't. Ayo marigagwo watigire kanitha niki duonekaga inyuiro-ini. Yes. Niki giathire na mbere nginya groove-ini cia kuria muikaraga na arata riu unyuagira wine and spirit counter-ini unyuagira wine and spirit na maigagira gati tuti twirira guku uguo kamwe itho magariga gorire niki ndokiumira na weru no ndwari na uru asa no kugeria guthondeka maica guthondeka muturire ugacoka igwa riu niki ni meka atia wacorwo ngia ya rivathi tondu renda guthondekera life. Yes. Kuringana na uhoti waku na mapato umathondekere kamuturire kega na kiria urona kanya mukaria kanini urona riu ndi acoka thukuru. Yes. Na ndaracoka thukuru oro uguo asa acoka na atiga kana andu andaipa haha na riu we ni womenya kiria ari ohwo riu niwe na kana kauga gwitage baba. Yes. Tondu tungi turagigwita gukiri na kage ke class 2. Yes. Na kage ke class 7 na maraigwo kagikura karaigwo ugitwo baba kana dadi na tutugage kana kawanjiru witu ketha uga baba uradaptaga nginya waigua gweta no baba tondu urameutie baba ukimucicio gutakiria kiro nginya witike ugetika na gakuranagira na tu. Yes, na tukahanana ugwike atia riu no waiga gugigathomithie tondu wageria kuria Wanjiru ni kana ni kauri riu na ugicoka ni uguthikiriria ndwe na mundu mugeni enda na nikio kwiraga mbere uhikanitio kamba kuragia ciuria yes ugakiuria ciuria ukerwo riu ri guka beri ahikirie nyina agite mwana na miaka 18 wacoka riu athuri makura na riu nake urenda kuhikia ri ageire na ena 16 koguo na mukugia ri possibility ni 14 ukako itonjo wakiuga atiriri mburi ciakwa nĩ ihũrũ iroretio kũngĩ ucio ruracio ndikwenda ucio thoni cirawe ndikwenda ucio thoni ndikwenda ethondu maũndũ mangĩ nĩ maritũ we maũndũ makoragwo me difficult we kunayo ta hau ũtigĩirwo kana urerage ukabate gwita guka no kathi kurote guka gwita dadi ritwa riu guka gatangikirinyi gatinginyita tondu no ko tukangiko gagigwita taruo na ciana ciau kaingĩ na kaingĩ igwitaga baba nĩ tondu wa iria iciarĩtwo nĩ tondu nĩraigua iria ingĩ igĩgwĩtwo aria maciarĩtwo thutha nĩ ũndũ arĩa me mbere makorire gũgĩtanwo makorire arĩa maciarĩtwo thutha. Yes. No rĩu gaka rĩ hena ciana ingĩ igĩrĩ kana ithatu iraigua na karoro nako gakona ndwaguo ũkorwo ũgĩtwo guka wĩyang gagwĩta dadi wĩyang nyina gakamwĩta Wanjiru nake cũwe gakamwĩta mamu